Mwirori wa Kameme TV gatho cia mwanya ni undu wakorwo thiete na mbere na kwirorera muthegi wa ruriri. Ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia ria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu. Muthenya wa umuthi tugukorwo tukimurika ithaga ria mwanya na tukirorera maundu ngurani maria marahutia muingi. Tugukorwo tukinyitanira na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mubunge wa Mathira tukimurika maundu maingi megemaine na gicigo kia ubunge kia Mathira. Karibu sana Mheshimiwa. Na turirikanie mwiroreri uratwirorere mwe kuma thoko njeru ya Karatina iria irako turigacumbirika thoko eno, na hihi thoko eno twambe twarie no horo wa thoko eno. Thoko eno nini nite ihinda inene muno miaka 8 yakagwo thina ukoretwo ari ha? Thoko eno yajirie gwako mwaka wa 2012 na program iria etagwo economic stimulus hindi ya wathani wa Mugathe Mwai wa Kibaki, na ahuri a biacara makoragwo guku turi magithamio magitwarwo haria mari umuthi, no mwaka ucio wajiria ni wacokire ukirugama na mwaka uyu urugamite miaka 8 na andu aitu ni mathinikite muno thoko iria nguru kuria riu mari tondu wa mbura, tondu wa rukungu. Andu aitu aingi makwirire kuu makarwara mirimu ya arthritis ya pneumonia, makaria thina muingi muno. Thoko eno yarugamire ni kwaga mundu wa kurumirira tondu maundu ma thirikari ni mendaga kurumburio, na itanathurwo mwaka 2017 ni twarikaniire na andu a Karatina ati ndathurwo mwaka-ini wakwa wa mbere itananina mwaka umwe fuatane na uhoro wa thoko uyu hakikishe ati thoko eno ni yarika na ni mauma thoko iria nguru moka thoko eno. Koguo ni ngwenda kuga ati andu aitu ni mathinikite kahinda kanene muno, na ni ngwenda kumacokeria ngatho tondu ni andu akiririria, ni andu ega tondu thina uria moneire thoko iria mari korwo ni icigo ingi cia Kenya andu mangitindaga mururungano moete mathigi makinegenaga, no andu aitu ni makiririria, na ngumacokeria ngatho. Mheshimiwa, ni twakorwo twaria na andu amwe marendia thoko-ini iyo, na hihi urenda kuga thina munene wa uhoro uyu no kwaga mundu wa kurumirira o kuria tukinyite ha? Gwekire uguo thoko eno mbeca cia thirikari no itukoragwo cie nyingi, na mbeca cia thirikari ni ikoragwo ikiendekana kundu guothe, na ni kwendekanaga wi mubunge wa gicigo kiria uthurirwo project ire rikuo ya thirikari nene urumanirire nayo wone ati project yaku ni yaheo mbeca cia kuigana, na ni warumirira wona ati mbeca icio ni irahuthika uria kwagiriire. Kuma ndaingira thiete kwa minister ugwitwo James Macharia makiri ya maita 10, ni thiete kwa deputy president makiri ya maita 4, ni njaritie na Mugathe Uhuru wa Kenyatta makiri ya maita 3, ona riri gite mucio wa Karatina guku tukihoya kura. No ndamuririkanirie ati andu aitu aguku atimia na athuri mena thina munene muno, ona akewe mwene ni oi tondu kahinda gothe akoretwo agikwa Karatina hakuhi maita 3 atimia ni makoretwo makimuririra muno horo wa thoko eno. Koguo nie ndathurwo ria ndirathurwo mweri wa kanana mwaka ucio rahitukire, ni ndiroire jukumu iyo ya kurumanira na thoko eno kuona ni yaheo mbeca cia kuigana, na guka guku nie mwene kumirugamirira. Mweri uyu hutukite umwe njukite guku maita 9 tondu gwire horo wa mawira no mwene, na wira uyu ni wendaga kurumburio na kurumirirwo. Kiumia gikiri ni rita riakwa ria gatatu guka guku, na Jumatatu no ngaroka kuona ati thoko eno ni yarika, gutiri kaundu ona kamugatigara, na ati andu aitu ni mahota kuingira thoko eno na njira iria yagiriire. Koguo nie ni ngenete tondu wira ni mwega. Ni ngwenda gucokeria president ngatho, ni ngwenda gucokeria deputy president ngatho ni uria matutaithitie horo wa thoko eno, ni ngwenda gucokeria minister witu gwitwo James Macharia ngatho, na PS gwitwo Hinga tondu ni matutaithiririe muno, na ni PS ucio gwitwo Hinga ni aratumire officer munene muno ofisi yake witagwo Mabea Mogaka, niwe director wa administration, aramwira aikare guku thoko eno nginya karika. Akoretwo guku ihinda ria mweri umwe na aguikara guku nginya muthenya uria thoko eno ikaneanwo gwi thirikari ya county. Thoko ira ni yari na wira muno ni tondu ni yaceragwo ni andu aingi kuma kundu na kundu, no twarikia guka thoko eno ri ihinda riria kwaura ri kundu guku nituhinyirika tondu gutiri aguri maingiraga makinyaga kuria gate-ini matingiraga thoko. Riu guku nginya biashara ni yathire thi, ona yukokiraga riria kwagia riu atariu. Ihoya ritu riria inene muno ni tucoke kuria tondu kuria kwari kwega, ona korwo gutiari na mbeca wega ri, ona korwo uchumi no muthuku ri,
tukehoka kuria ni kwegega maguru ma twikagira thogithi icio ndora ciara thogithi 3 ni undu wa heho ni ona mbakara ici ciothe ihumbiritwo amwe ni gukua na aria angi me wodi uhoro wa ma riu ri na turi thoko iriku no ni undu wa gutia watho ri tutingiuma guku tuteritwo tuthie kuria uguo tuguikara ro guku nginya munene witu rigathi agatwira tuthame aga gutwira tuikare ro guku ara matigarite magikue mathikwo ni aria angi harä andå arä a twakorwo twaranirie nao thä inä wa thoko ä yo ngå rå marä na mwĩhoko munene nawe na marĩ na maguoya marĩ namo mamwe mamo ta atä thoko ä no yatuä ka nä yarä kana nä yahingå rwo yahota gå gakorwo ä kä guna andå matagereire mathä na marä a magereire marä thoko ä yo nä korwo ä kä guna andå angä hihi å ngä mera atä ngwenda kuga wa mbere andå aya mathĩra mena mwĩhoko naniĩ tondũ ndimahenagia na baigĩrĩ mahũrire kura ya wĩra manjĩtaga kanda ya wĩra na mathurire tondũ nĩ moĩ ndĩ mũruti wa wĩra na ndĩ mũndũ wĩ kĩo na nĩ moĩ ũrĩa twarĩkanĩire nao atĩ niĩ irĩko ciakwa nao nĩ ihingaga ndamerire thoko ĩno nĩ ĩkarĩka thĩinĩ wa mwaka ũmwe wakwa wa gũthurwo ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmere mwaka ũmwe wakwa wa gũthurwo ũgathira mweri 8 wa kanana na mbere ya mweri icio 8 wa kanana nĩ magakorwo maigĩrĩte thoko ĩrĩkũ thoko ĩno makũingĩra mweri wa 7 mweri 29 mweri ũyũ wa gatandatũ nĩ tũgoka gũkũ na minister ũgwĩtwo James Macharia tũgĩũka kũnengera thirikari ya county government thoko ĩno hamwe na governor twarĩkia ũguo nĩ twarĩtie niĩ mwene nĩ njarĩtie na mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na ngamũria na gĩtĩo etĩkĩre gũgatuĩka mũgendi wa gĩtĩo mũthenya wa thoko ĩno kũhingũrwo na nĩ etĩkĩrĩte twauma gũkũ mweri 29 twakora maũndũ mothe nĩ marĩkana twanengera governor thoko minister nĩ agacokeria president report amwĩre thoko ĩ tayari atuhe mũthenya wa gũka na nĩ tũraiguithanirie nake nĩ agũka mweri wa 7 koguo kĩrĩa twetereire no mũthamaki atamuke mũthenya ũrĩa agekate agoka nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njũrie governor wa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga thoko ĩno nĩwe tũkũnengera na irungu rwake wĩra wa ũgai wa thoko ĩno nĩ wa governor na officers yake nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũrie na gĩtĩo atĩ thoko ĩno yatua kũgayo andũ arĩa makwamba kũgaĩrwo nĩ arĩa me thoko ĩrĩa ĩkuo ĩrarutĩrwo wĩra na andũ acio matirĩ na wĩra mũritũ tondũ andũ acio nĩ moyaine andũ a karati nĩ moyaine andũ a itũngũrũ andũ a macungwa andũ a melon andũ a gĩtheri andũ a njũa kari othe nĩ mebangĩte na nĩ moyaine twĩna kũndũ ta 3,000 kũrĩa gũkũheo andũ tũnyũmba 3,000 na gũkũ nja 3,000 na andũ arĩa me thoko ĩrĩa nĩ 2,100 koguo nĩ gũgũtigara nafasi kĩndũ 900 nafasi icio igũtigara 900 governor na andũ ake mekirie gĩũthi kĩrĩa gĩtagwo ballot nĩgetha mũndũ wothe ũgũkorwo akĩenda gũka kũrutĩra wĩra thoko ĩno ũtararĩ hau mbere arĩa mbere nĩ mambire maheo acio ona gũtirĩ gĩũthi magũtha ona gũtirĩ ballot acio no kuma thoko ĩrĩa ngũrũ gũka thoko ĩrĩkũ ĩno nafasi icio igũtigara 900 andũ arĩa othe magũkorwo makĩenda gũka kũhũra biacara gũkũ moke mekithio ballot nĩ ngwenda kũria senator witũ Ephraim Maina na MCA wa Karatina ũgwĩtwo Watson Werũ na ma MCA arĩa angĩ gatiba ĩno ya 2010 ya maheire wĩra wa ũnyabara nĩ wĩra wao kũ oversight wĩra ũrarutwo nĩ governor ngwenda kwĩra senator witũ akorwo arĩ ritho ngwenda kwĩra ma MCA maitũ makorwo marĩ maitho marore atĩ thoko ĩno nĩ yaheanwo na waragania na gũtirĩ mũndũ wahinyĩrĩrio maũndũ nĩ mekwo na njĩra ya wĩigĩrĩrĩku na wasi ũndũ ũronekana na marore mũno senator na ma MCA macũthĩrĩrie mone atĩ gũtirĩ mũndũ wahinyĩrĩrio kana gũtirĩ ũndũ county government ĩngĩka wa kũrakaria andũ aitũ na andũ aitũ nĩ ngwenda kũmera magĩe na mwĩhoko ndĩmeririkanie atĩ ona ng'aragu ya mwaka ũmwe ĩninagwo na thani ĩmwe na ndĩmere makirĩrie thikũ icio ciatigara nĩ thikũ nini gũkirie gũkĩa na mũthũngũ augaga the darkest hour is just before dawn atĩ rĩrĩa nduma ĩirĩte biũ gwatigio hanini ndĩmere gwatigia hanini gũkĩa ciumia 3-4 ngĩrora ũguo thutha wa ciumia 3-4 no gũtikinyia mweri wa kanana matarĩ gũkũ tondũ ndamereire atĩ niĩ ngĩ celebrate mwaka ũmwe kuma ndathurwo mweri 8 wa kanana
ngoka gwika nao igongona rĩa gucokia ngatho thoko iriku guku thiini me guku thiini koguo ndimerende ciumia ithatu ciumia ithatu githie muno makorwo me guku. Mheshimiwa no akorwo wa gweta thoko ino yarike kumanagwo ni thirikari ya county no makiria andu a thoko ya Karatina we niwe marona we niwe moi na mari na guoya ati yahota ningi gwako ni tuonete maundu uria marathieta Nairobi na Thika na tauni-ini ingi aria mwakombora nyumba kana moiga thoko hau nja hagoka andu no naya mari ona guoya marauga kwahota guka ningi haria nja ningi kwage kuria thoko ndiragurwo tondu gutire kwina ndoro gutirathieka na kuo guku kutuge kwina andu mahingiriria tukwenda kuga gutire thoko ingi igwitikirio nja ya thoko ino tondu thoko ino ni nene thoko ino ndiuka nui niyo thoko ya keri kuneneha thiini wa Africa, second largest open air market in Africa. Thoko ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Africa ĩkũndũ gwĩtagwo Kano thĩinĩ wa Nigeria. Thoko ĩno nĩ nene na andũ 3,000 nĩ magĩrĩirwo kũiganĩra gũkũ thĩinĩ. Koguo no ngwenda kũria gavana na thirikari yake matigahingũre thoko ingĩ nja ya thoko ĩno. Nĩ kũrĩ nduka ciĩkuo nja ya thoko ĩno ikũhe andũ arĩa mendagia ngathĩti, inyuthi, andũ arĩa anake megwĩtwo ngahũ makoragwo harĩa maheo tũnyũmba twao na andũ arĩa maraikaraga nja ya thoko matigaikio nja maheo tũnyũmba tũu tũrĩa tũrorete na kũrĩa nja. Andũ aya angĩ othe makorwo thoko thĩinĩ. Thoko ĩno nĩ nene na mũndũ wothe ũkwenda kũhũra biacara ya thoko akorwo arĩ gũkũ thĩinĩ. Koguo nĩ ngwenda kũria gavana na gĩtĩo matigetĩkĩrie thoko ĩngĩ nja ya thoko ĩno nĩgetha andũ arĩa makũingĩra gũkũ tondũ no marĩrĩhaga igoti. No korwo nĩ ũrathikĩrĩirie budget ya ira minister nĩ arekĩrĩire andũ aya a thoko na mĩarĩro igoti rĩao ria gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100 gĩa gwĩcirĩrio kĩrĩa ũgũthondeka ati ũkĩgata license yaku nĩ ũrĩrĩhaga 15%. Koguo andũ acio matingĩkĩrĩrwo igoti rĩa 15% macoke maigĩrwo thoko ĩngĩ nja biacara yao thũke. Koguo andũ othe makwenderia thĩinĩ wa thoko na thoko ĩno nĩ nene nĩ kũiganĩra andũ othe. Haya ũndũ ũngĩ ũrĩ ho nĩ ũhoro wa gwaka nĩ ũndũ ũmwe na kũrĩkia na kũgaya nĩ ũndũ ũmwe na ũhoro ũcio thire na andũ magĩe hao no kũramata nĩguo ĩtigare thoko ĩno nĩ ĩrokĩka-rĩ nĩ ĩrathambio nĩ ĩrarorwo ũrĩa kwagĩrĩire hihi ũrĩ na idea ũreciria ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Wĩra ũcio nĩ wa gavana. Gavana nĩ arĩũnganagia mbeca nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ aya na nĩ wĩra wake na thirikari yake kũiga thoko ĩno ĩrĩ theru, kuona thoko ĩno ĩna thitima, kuona thoko ĩno ĩna maĩ, kuona thoko ĩno nĩ yaigwo na standard cia igũrũ iria ciagĩrĩire tondũ nĩ thoko njega na nĩ ũramĩona ũrĩa ĩhiana. No ũcio nĩ wĩra wa county government na ithuĩ twarĩkia gwaka ta thirikari nene. Wĩra wakwa na wa mũgathe Uhuru wa Kenyatta na thirikari ya Jubilee ugathira twaneana thoko ĩno kũrĩ gavana ithuĩ tweherere nake eke atĩa atwarithie. Rĩu niĩ ndiratindĩka mbere yakwa na mbere yakwa nĩ kuona atĩ thoko ĩno nĩ yarĩka na nĩ yanengerwo gavana na andũ a Karatina. Twarĩkia kũmũnengera kumanagia na hau nĩ wĩra wake gũtwarithia thoko ĩno na mbere na kuona thoko ĩno nĩ theru na kuona nĩ njega na kũmĩ-maintain kũhaka rangi na kũigaga hĩndĩ ciothe nĩ kĩndũ kĩega. Tũgĩcokereria thĩinĩ wa thoko ĩno hihi ũrehoka economic impact ũhoti wa kĩmbeca ũrĩa kũrehe kũrĩ mũingĩ wa mathĩra hihi ũhana thoko ĩrĩa ngũrũ o mũthenya nĩ gũkoragwo na mbeca igĩcenjania moko ciringi mirioni 5 na thoko ĩno ya Karatina yahingũrwo tondũ thoko ĩno nĩ ĩrĩheaga andũ othe irio Thika, Kagio na Rumoro. Thoko iria ciothe nini ciothe irĩgũraga irio kũndũ kũrĩkũ nĩ tũrona nĩ tũrĩkoragwo o mũthenya na kuma ciringi mirioni 10 nginya ciringi mirioni 15 thĩinĩ wa thoko ĩno ya Karatina. Nayo Karatina ĩno ĩtũthiũrũrũkĩirie ĩ biacara nene mũno twĩna mirioni ingĩ 20. Koguo tũraria ũhoro wa mirioni kuma 35 o mũthenya o mũthenya. Na nĩkĩo ndĩrarehete Matiang'i gũkũ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũgitĩri. Ndĩramwĩra nĩ ngwenda tũthondekere ũgitĩri mũno thĩinĩ wa Karatina tondũ mbeca iria igũkorwo kũndũ gũkũ nĩ mbeca itagiana mbeca igũkorwo igĩte katambura. Mheshimiwa ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mangĩ megiĩ bara na ũhoro wa mathukuru na ningĩ nĩ wagweta ũhoro wa ũgitĩri ũtwĩre nĩ atĩa na atĩa wĩkĩte nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wagacĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kĩrĩa nĩ takĩo tũngiuga nĩkĩo rĩingĩrĩro rĩa kaunti ya Nyeri. Mũrori wa Kameme TV tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na Mheshimiwa Rigathi Gachagua agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Ndũgategetere mũtambo nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ.